Matereba a ngari cia ũkuui wa mũingĩ na atwarithia a nduthi arĩa marutagira wĩra hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Tanzania rĩu marakĩra mũhaka gũthiĩ kũgũra maguta ma betũrũ na ndithũrũ mwena wa Tanzania nĩguo kuonokia mbeca thutha wa thirikari kuongerera thogora wa maguta ma betũrũ o hamwe na ma ndithũrũ na maguta ma tawa kiumia kĩhĩtũku. Gũkĩra mũhaka kwa matereba na atwarithia aya a nduthi gũtigĩte onjoria arĩa me inyuĩro-inĩ cia mwena wa Kenya matarĩ na agũri. Mwena wa Tanzania mũhaka-inĩ wa Namanga lita ĩmwe ya betũrũ ĩrendio na ciringi 193, no taũni-inĩ oyo mwena wa Kenya mũigana ũyũ wa maguta ũrendio na ciringi 210 harĩ o lita. Hali ya mafuta imekuwa juu zaidi. Sasa unaona watu wengine wana prefer kwenda kunywa Tanzania, na tena mafuta ya Tanzania sio mazuri maana inaharibu gari pia. So inatakiwa serikali ya Kenya iangalie vijana na ituteremshie mafuta. Wanakunywa huko. Kwa hivyo tuna prefer kule. Tungeomba serikali ingetusaidie tuangushie kidogo, at least juu watu wengi wanapeleka pesa Tanzania. Hapo ndio afueni kuliko huko. Vitu pia ni bei rahisi. Tunapata vitu bei rahisi huku, unakuta unga ni 120 huku ni 200. So afadhali uende pande hii.